Marua. Ugacoka ugakaribishwo. Ugakaribishwo ukahura hodi. Okay, wakorwo hindi marikia bara. Ana kaundu kehome behavior. Matangikuonia ni mekurwaga. Gutire na uru kuri. No thayo, no maitho ni maragia no wanaga ai. Afu ni ikoraga ukiariria kaingi. Baja korokoro mutumia no kuhuragwo. Ona mutumia ni mwega. Na muthuri aroko no kuhuragwo. Nĩ bado ari ona thoni to ndogakorwo kiuka na gate no igwire kiuga mbu. No ndirakio thiko ici marahurwo makiugaga mbu. Mutumia arahura muthuri we akiugaga mbu. Ani uru muno. We say no to gender based violence. Andu magioka magecira ni mutumia okuhura. We ndo muthuri ahuritwo. Oh yeah. Boy child. Ene gukihana atia? Ni kwega muno. We ngwihoka ndwirega kuri iyo. Ni ndi sawa. Na ni ndirario horo wa ma. Akuria iyo. Ego horo cio ena ma. Horo cio ni ma. Oh, nduri intermittent. Ni kwega fio. Intermittent fasting. Ni ndageretie. We. Stacy, ora fastire. Ne fasting, no ti dai. Karibu muthikiriria okuno gwa Kameme na no aranire ithu kugera 20014 twi live kana mitambo-ini ya Kameme FM official tuko live on Facebook. Tuambie uko tuned wapi kwanyu gutari atia ka kwina mbura gukorwo kwina mbura. Muno ni heho iyo twire urenda tukubange atia umuthi. Andu aria maguthiaga utuku kuma Naikuru goka Nairobi ri Kimewaramba ni jam kunyitana hari uguo handu hegwitwo Kimende ri we no nyingi ri ne hingukire gatene ndacigana koguo iko muthuri ndari arakinya ri hakuna jam sai hakuna we kwina jam tatia kuigirira hakuna jam iko hakuna jam atumia athuri ara matakinyete muci me traffic-ini na mutikamorie ciuria okay na ku marari o miethere koguo ni guthia makosa inafanyikanga kidogo na atumia aria marari kamweretho me jamu-ini atumia ri Etwagiuka umwe tutikona maundu maingi tumiraga ni rwimbo na mbeca ndugetikire heho ino igukambati utari kanyamo muhuko mbeca ni heka urugari hea mundu na no kaundu kahuthu kuguthuka hare *466# gwiraga box ni 6 niguo ugacagura kamwe hende ngi india maheire kariki andu ingi mayaga bonus kimaheanga number 3 na 4 hau uguo ona muthiri ni mathakire 3 na 2 3 na 2 hau uguo hau hena ciringi 300 250 cietereire mundu 100 ria 50 cirio hau 50 na bonus ya ciringi 30 changamka guthuka hare *466# ucagure ka box kamwe ukorwo wi mbeca-ini tucokererie na mundu ugwitwo John wa Wangari atiriri wiwe uguraga token cia thitima ri hihi ni ati ni urabatara ku update token meter yaku uhoro makiria ikaroha mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Oh yes, mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi tuhecia skiza tune. Ugenda skiza tune uratuma demo N kuri 23175 na gutuma ni free nduri kindu urarengwo watuma ni ugutumira ndumiriri kuma Safaricom na ndeto makiria tuma demo N kuri 23175 na gutuma ni free nduri kindu urarengwo yes wako wina skiza na we urenda bia taiga namba ni *466# star *466# *466# tuthanduku ni tutandatu cagura kamwe ukorwo wi mbeca-ini mundu wa Kirinyaga kwerwo atia ni ndi chonjo baba ini kwa umuthi ni wekira fidora umuthi ni fidora iraria ala ngufia no etagwo fidora tikike nguire gakwa ga fidora
toto tuore kendiga eno horo ucio kure kwanyu kwero atia mbura twikarago ni atongoria ni ndi chojo nawe wa uri ya John gukianirira ongenga kwira ma ndi chojo kuma twirigaine yes eni tukorwo tuchojo na wana youngsters bad nuturokire goko muci uyu yes eni na gakena muno kumuona thank you karibuni sana karibisa na nigetha mugituhutithie mwago wa mugithi eni kana atia ni ega we director umuthi wino uko na maono Ningumwira ore turathie tugithiaga na mbere ri noguo nguthie ndimubangite aya sawa guku ni gwa Kameme Kayu ka Muingi tugucokereria Kameme Kayu ka Muingi tigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme Kayu ka Muingi Kameme Kayu ka Muingi Angelike rudi tuoane, roho yangu inanisumbua. Angelike rudi tuoane, roho yangu inanisumbua. Sikujua kama situtachana na mapenzi yetu ya kwanza tulipokuwa tukicheza twisti, na mapenzi yetu ya kwanza tulipokuwa tukicheza twisti. Makosa ya nyumbani. Rudi tuoane, roho yangu inanisumbua. Angelike rudi tuoane, roho yangu inanisumbua. Utumire Mombasa iria inirire inene ungelele ngogotoi andino yawe na gutumire Mombasa iria inirire inene
ongerere ngũgũtũĩ yani no ya wendo ngũgũtũ ya wendo Wakinya Mombasa ukingila meli ni ogedie Korayana ni Johnny Ndore Seteri liongutu Wanda wakinya Mombasa ukingila meli ni ogedie Korayana ni Johnny Ndore Seteri liongutu Tato vangetio ikimbebi Betanana tiogesitiga Otangutine Mombasa Utiriondo murundali Tato vangetio ikimbebi Betanana tiogesitiga Otangutine Mombasa Utiriondo murundali Tugetio ikimbebi Netanane tiogesitiga Otambutine Mombasa Utiriondo murundali Tugetio ikimbebi Netanane tiogesitiga Ilia wale muero Enagiona posere Agwetua madamu siya kijorori Tukuhoyanga ine tuwe omonyaka Tukuhoyanga ine tuwe omonyaka Toda ide mwene nyaga Eni Mwendo wako Joyce, mwendo wako Rikuraya Orori haku ngutungu ose ako asia mwili Tuki agena ndukae kwiyondetu mwana Tukuhoyanga inetha tuwe omonyaka Tukuhoyanga inetha tuwe omonyaka Joyce tuike wakwa Umoyo ringi nigetha Joyce tuikaranie Tukuhoyanga nigetha tuwe omonyaka Tukuhoyanga nigetha tuwe omonyaka Eva pakuranira na ndukangurire kariko Iganda mwire tu mweno mwendelioa Tukuhoyanga inetha tuwe omonyaka Tukuhoyanga inetha tuwe omonyaka Mwana kuandira na ndukangurire kariko Ikwenda mwire tu mweno mweneliwa Tukuhoyanga inetha
tuwe munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuwe munyaka kabuti kumuhoya ringi anjaririe kamurengeti ukuhoya Ngai nigetha tuwe munyaka ukuhoya Ngai nigetha tuwe munyaka Ni tuthaithe mwene nyaga tutukie nyoni ya munyaka hau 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 kia muci nduraga ngutigagira enjoy ngukwaririokire riu nindatua mikwa aciara mwakinyongithie mondo ndariria gikuyu githungu nikindishaga jeterera tutwarane Carolina tigagukinya manene Carolina ona ninginya manene niengukinyire tutwarane jeterera tutwarane Carolina tigagukinya manene Carolina ona ninginya manene niengukinyire tutwarane tugakorwo na ihenya rendo nĩ makinya Chitawa Wangari amwere de bashara ciana ciakwa cie magũrũ niĩ ngĩrumio numagio nacio nĩnyendaga gũkwarĩria no ndĩguoya wahiki wenda njarĩria gĩkũyũ gĩthũngũ nĩkĩndicaga jeterera tutwarane Carolina tiga gũkinya manene Carolina ona niĩ nginya manene niĩ ngũkinyĩre tutwarane jeterera tutwarane Carolina tiga gũkinya manene Carolina ona niĩ nginya manene niĩ ngũkinyĩre tutwarane Mariamu ingĩohaga na njamu matũngĩendanire tene no thĩna wa Wangari nĩ ndĩguoya wahiki wenda njarĩria gĩkũyũ gĩthũngũ nĩkĩndicaga jeterera tutwarane Carolina tiga gũkinya manene Carolina ona niĩ nginya manene niĩ ngũkinyĩre tutwarane jeterera tutwarane Carolina tiga gũkinya manene Carolina ona niĩ nginya manene niĩ ngũkinyĩre tutwarane jeterera
teke niwe nyabu Wati mzika wa Jameson Alira tuligine nawe Wale mwiri tumono bu Ine teke niwe nyabu Ramami Wati mzika wa Jameson Alira tuligine nawe Wale mwiri tumono bu Tekenewe nyambu Wete mzinga wa Jamesoni Alira tuligine nawe Wali mwiri tumono ku Ina tekenewe nyambu Ramami Wete mzinga wa Jamesoni Alira tuligine nawe Wali mwiri tumono ku Kesa siothe Oingo tire wateraga Ginya mahoya kanitha-ini Oingo tire wateraga Penine kigoso kanitha nyambu Gotire wakorogete Ari nio muthi Wihubite tarabu Irikana kesa siothe Oingo tire wateraga Ginya mahoya kanitha-ini Uigo tire wateraga Penine kigoso kanitha nyambu Gotire wakorogete Ari nio muthi Wihubite tarabu Irikana niwe nyambu Wete mzinga wa Jamesoni Tuligine nawe Wali mwiri tumono ku Matine teke niwe nyambu Ramami Wete mzinga wa Jamesoni Alira tuligine nawe Wali mwiri tumono ku Oya zuzi agetwo John wa Wangari Wakigwa ni ambiririe na ikinya riega ria rumba Niguo Iyo etagwo rumba Neo rumba Kana bossa nova Bossa nova We Haya Rwimbo nĩ rũritũ imenipita rwimbo nĩ rũritũ muno na wewe tondu ndukoragwo rwimbo-ini we no we producer by the way ndacoka ndaririkana ũguo kaĩ wakiũria ndaririkana nĩ ũnjĩraga ngita iria wahũanga nĩ wahũraga bass na nĩ nguonaga keyboard-inĩ rĩmwe no kũgeragia ũtirĩ ngothi ũtarĩ ndũngĩrarĩra mwana witũ niĩ rĩ na wenda mbeca gũthũka harĩ star 466 hash na nĩ ũrakĩona andũ no bonus marakinengererio kũrĩa gwa star 466 hash we andũ manengerio kũnengerwo ngiri ithano ngiri ithathatũ 15 we na ũririkane bado hena ciringi 300 cia kwĩhotanĩrwo na ngwĩrire mũthĩ nĩ 3 and 2 bas tũgũcokereria Mũthenya wa Sunday